Thoko ĩno ĩrĩa yendagĩrĩrio yanjĩrĩirio tene na onjoria gũkũ maugĩte koretwo ĩkĩbũthĩrwo nĩ ateti hĩndĩ ya ithurano, ũndũ ũrĩa ũtigaga onjoria ya thĩna-inĩ nĩamu maticokaga gũteithĩka rĩngĩ mũteti egwatĩra gĩturwa. Nĩ koretwo ĩgĩkwo siasa matukũ maingĩ mũno, nĩ atongoria mokaga makathurwo, mũndũ athurwo aingira ku akariganĩrwo thoko ĩno. Tũtũrĩte kũndũ kũũru mũno, kũndũ kwa maratathi, indo citũ rĩmwe nĩ gũkinyaga bandũ gũkoura ikabobokerwo nĩ maĩ ikathũka tũkathie hathara. Onjoria thoko-inĩ ĩno maugĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩenderia rungu rwa mĩgoto ya makunia na maratathi ma mĩnyore nĩ makoretwo makĩthie hathara nĩamu irio ibobaga rĩrĩa kwara. Na mwena wa greens nacio tuge nĩ ya karati, nyanya, matharũ icio cingĩhĩa mũno nĩ riũa nĩ kwambagĩrĩria kũwitha kuhana ta irahoha. Onjoria ya maugĩte waki wa thoko ĩno nĩ ũmabete mwĩboko amu rĩu matirĩthĩnĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura kuona indo ciauragĩrwo na thutha-inĩ ũcio igacoka kũthũkanga. Rĩrĩa kurĩte ona indo citũ nĩ twagaga gwa kũiga, no gwĩkũgite ona mũrigo waku kana mũrigo mũingĩ atĩa ũkũbota kũiga barĩa ũkũiga no tĩngiurĩrwo na nĩ ũkũbota kwendia mũrigo ũcio waku wega no tĩthũka. Na rĩu yagitwo thoko ĩno nĩ rĩrutĩkagĩrwo wĩra wega mũno gũtena mathĩna mekuo. MCA wa wadi ya Kĩrũgũya James Mũrango augĩte thoko ĩno yarĩkia onjoria nĩ megũteithĩka na njĩra nene nĩamu onjoria thoko-inĩ ĩno ũrĩkoragwo mathaa 24. Nĩ tũrabotekire kũbeo mirioni 20 iria tũragitana thoko ĩyo, tũrĩkie kĩndũ gĩgwĩtwo soak pit, tũrĩkie ũboro wa water harvesting, tũmĩkĩre nginya maĩ ĩkorwo 24 hours ikorwo no ibote atumia no mabote na athuri no mabote kũmĩenderia thĩinĩ wa mathaa 24. Nĩ mwĩboko wa onjoria ya thoko ĩno yarĩka mĩtaro ya gũtega maĩ ma mbura nĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ya ũguni kũrĩ o. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.